Before the for available Ii. na shoes ndiramaanisha kĩratũ. Iratũ. Noigua kĩratũ gĩkĩinĩrwo nĩ aigua nani huyo musician wa gospel. Mgani? Huyo anasemanga ekira kiratũ Monday, ekira kiratũ Tuesday, ekira kiratũ nene. Ii. Tigũkũhihinya. Ii. It's called karongo. Yes. Ii. Rwĩmbo rũu tũtingĩonia relevance yaruo matukũ marĩ ho. Ii. Ehe. Rwĩmbo twa performa gũkũ rĩrĩa twathomagĩra State House. Ii. There's a time twathire kũndũ na gũkũ, I think it was Nyahururu. Very interior. Ii. Tũgĩperform rwĩmbo rwainagwo atĩrĩrĩ. Ii. I've got a shoe. I've got a shoe. Ii. All God's children got a shoe. Marĩ kũu mataũrwo makiuga nĩ twamaga. Tondũ matiarĩ iratũ. Kwĩ hĩndĩ andũ matakoragwo iratũ. Everybody. Ii. Yes. Ii. And man, particularly millennials. Kwĩ rĩu arika rĩrĩ asta ici rĩ, nĩ guoka affordable. Ii. Ĩ Ii. maũndũ affordable. Yes. Kwanja rĩrĩa guokire mũtumba rĩ, nĩ wacenjirie tondũ kĩratũ tene Biũ. kĩagũragwo kĩerũ chua. Kĩerũ. And they were not cheap. They were not. They were not. Ona iratũ ningĩ itionekaga atĩ kũndũ guothe. Ciagũragwo kwa bata. Yes. Yes. Ii. Ĩ, safari buti na kĩ no ngĩakĩgũrirwo kĩratũ ta kĩu nĩ gwĩka atĩa? Safari boot, those were adult shoes. Actually, no. Actually, ona rĩrĩa twakinyire kũgũrĩrwo kĩratũ rĩ, Ĩ. it was not something you would wear occasionally. Ti kĩa o mũthenya. Hapana. Ĩ. Ithuĩ twathiaga kũgũrũ kĩ. Ĩ, kũgũrũ nyama. Yes. Your, the sole of your foot Ĩ. was, Yani tulikuwa tunakanyanga dunia. The rubber meeting the road was our feet. Na nĩ waigua andũ mateng'erete ũkaigua ta marahũra rũhĩ na thĩ. Pa, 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 pa. Twaja ndoro-inĩ. Ĩ. Ĩ. And people had adapted. Yes. Ĩ. Ĩ, atĩrĩrĩ, wakĩona nginya mũndũ akĩruta ndoro na banga na ndatemwo. Nĩ kũgũrũ kũmia. Kũgũrũ kuomire. Ĩ. Kwana rĩu you look like a hoof. Hoof ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ihũngũ. Yes. Ĩ. Mũndũ athiĩ ũguo to mĩatũka ĩrĩa twagĩa andũ nĩ ihũngũ. Nĩ mwĩrĩ wamenyeraga Ĩ. ũkanjia rĩu kũmera ihũngũ. Nawe ũkagĩa grip. Na ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo millennials arĩa othe Ĩ. ariĩka rĩu rĩ, Ĩ. all of them, they have scars from the struggle cia kũhĩngwo. Ayayayayaya, wagweta kĩ? You see, kũhĩngwo na kũhĩngwo nĩ gwa gũthũkagĩria mũthenya. Ĩ, to mũthenya. You see what happened is Depending with the extent. Yes. Tondũ extent nĩyo ya determine nginya ruo ũkũigua ihinda rĩigana atĩa. Yes. Ĩ. Ĩ. Ndĩrakwĩra nĩ weteng'erithagio guo. Ĩ. Aitha ũteng'eretio nĩ something kana hihi nĩ gũcererwo ũcereirwo nĩ kĩ. Nĩ thukuru. Nĩ thukuru. Ĩ. Ũgateng'era ma. Ĩ. Ũkĩigua hũrwo stopa. Wahĩngwo nĩ, what are the stalks that grow from the ground called? Mĩrita. Yes. Mĩrita ya mĩtĩ hihi ĩmerete ĩgathũndia bara. Kana gathũngũri kana the anthill. Gathũa. Gathũa. Ĩ. Ũkaigua gũtiagambaga ũndũ. Ĩ. Waigua andũ ambaga kũrora extent ya damage. Ĩ. Na ruo rũu warũiguaga evenly distributed mwĩrĩ wothe. Wambaga kũrũgama ũguo na kũgũrũ kũmwe gũkũ kwa hĩngũ ũkuoete igũrũ ũguo. Waikaraga thĩ. Ĩ. Aya mũgũthiaga nao cukuru ũkamohora wambe wĩthikĩre. Wĩthikĩrĩrie. And you see, Ĩ. it was a major injury. Ĩ, But we. at home, Ĩ. it was not considered a medical emergency. Aca, kũhĩngwo gũtiaconsideragwo ta emergency. Wahĩngwo wĩthikĩrĩrie. Ĩ. Ũkirĩrie ruo ũthiĩ na mbere na kĩ. Na thabarĩ. Yes. Kana thukuru angorwo nĩ thukuru ũgũthiaga. Ndĩrakwĩra waikaraga ũguo. Ĩ. Ũkangatha karĩnji karuo gatiga rĩu gũikia. Ĩ. Ĩ. Ehe. Gatiga gũikia ũkauga rĩu ũrore. Ĩ. Warora ũkona to ũkua nĩ ũrĩa rwara rũhana. Ũkona rwatigia hani Yes. kuma. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩara nginya nĩ ta kĩoya kona, ũkamba ũkahutia haha gakona-inĩ, ũassess fracture, nĩ tweka x-ray. Na kĩara kĩu kĩarĩ kĩũmũ, gĩtiaunĩkaga hĩndĩ. No warora ũkona Ngai. Ũkamenya rĩu hau nĩ wamba kũhũmũka kokarikura. We nĩ wamba waigwo bench Yes. ta wiki ici. Wiki 2 kana mweri. Yes. Rĩu hau nĩho wacoka na mũciĩ okorwo gũtirĩ andũ. Tondũ wacoka kwĩra andũ nĩ mbara. Ũgetherera rĩthũngũrũ. Ũgatarũra ũkoha na nduohaga atĩ nĩgetha kĩ. Nĩgetha wacererwo thukuru rĩ, uge nirihe Nilihĩngwo. And no one will treat you specially tondũ wĩ mũhĩnge. Aca. Actually, some bullies would even step on you. Ĩ, rĩu makũiguithia ruo biũ. Yes. Na ndĩrakwĩra kũhĩngwo kwarĩ kũũru tondũ thikũ cia mbere 3 rĩ, no the wound is fresh. Yes. Wĩthamba nĩ baba njũru. Rĩu ningĩ rũcinĩ wĩ magũrũ matheri. Na kwĩna ime. Kwĩna ime. Ai, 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 ai. Wathiaga Iria. Na kũhĩngwo kwarĩ mũtino tondũ rĩrĩ, wathiaga kwana ta ũrahora rĩu kĩona nĩ kĩoma. Ũkenyerio nĩ magui ma ngaũ. Ũkawahĩngwo O rĩngĩ o harĩa ma. Nĩguo aikaraga thĩ nginya ngui icio nĩcionaga atĩrĩrĩ, ũyũ no, you don't beat a man when he's down. Onacio cigaikara thĩ kana igacoka cikona nĩ ũguo. Yes. Waikara thĩ ũkauga ngoo nĩ gũkĩrĩa cigũkĩrĩa. Nĩ cindie rĩu tondũ rĩrĩ, the pain is too much. Rĩmwe kĩona nĩ gĩathiĩ ũũ gĩgatuĩka septic kana gĩgatuĩka infected, ũkoneka rĩu ndũrahonio nĩ herbal remedies ta mũtũndũ. Herbal remedies. Ta mũtũndũ. Na what is this other, the Sodom's apple? Ndogu. Yes. Ndogu nayo wekire We. ũkagũrũka. Ĩyo nĩyo kĩragia senses ciothe cia mwĩrĩ. Ĩyo nĩ ya kũributaga. Kũribut. Ũkaigua piũ you have restarted. Yes. Rĩu nĩ makinya andũ makona ũ mwana ũyũ rĩ. Kĩonda kĩu gĩtiaikara we. Gĩtiraikara wega. Yes. Na ndarahona. Gũgetherwo rĩu mũciĩ ũrĩa wĩna GV. Yes. Na nĩgetha ũhakwo GV rĩ, Yes. no nginya rĩu gĩkĩambe gĩthambio. Na ti wĩthambie tondũ ndũkũhota kũruta ndoro. Ndũraririkana ũrĩa magũrũ matheri. Na nĩ ũgwĩthaĩrĩra. Yes. Na rĩu no nginya kĩ disinfect. Yes. No, it was a horrendous. Nĩndĩraigua ruo, nĩndĩraigua ruo. No, ũraigua ndũkire wahĩngagwo rĩu gũthiĩ ũrorete igũrũ. Weraga atĩ ũthiĩ ũrorete kĩ? Ũrorete igũrũ. Wagĩkĩrwo GV ĩyo kana ũkareherwo ndawa ĩho yetagwo ya ironda yatherũkaga. Ĩyo nĩ yamakagia mũndũ. Ĩyo nĩ yatũmaga wone ta ũngĩthiĩ Sayuni. I think it was hydrogen peroxide. Ĩyo yatherũkaga rĩ, nĩ yakũmakagia kidogo. Ndĩrakwĩra waiguaga ruo ũkarara kuo. Ũkenyita nginya ũũ. Nginya ũkahinga maitho ndũkone. Yes. It was not a medical atĩ nĩ wahĩngwo atĩ ndũ tathiĩ nduka. Atĩ ndũgũthiĩ thukuru. Kwanja ũngĩaregire gũthiĩ thukuru nĩwonekaga we nĩ mũbango wĩnaguo wa gũtiga gĩthomo. Yes. Ũrenda gũ put future ya family ĩyo in jeopardy. Na nĩwe wĩhokeirwo. Hĩndĩ ũgũthiĩ thukuru nĩ wahĩngwo. Na kũhĩngwo kwarĩ mũtino tondũ Stacy ndangĩenda stand atĩ ithuĩ tũgĩkũra rĩ. No one had the luxury of their own bed. No. You were packed into boys and girls. Na rĩmwe ũngĩaciarirwo wĩ kahĩĩ ka mũciĩ wa airĩtu atheri, unachanganywa wapi? Huko. Nginya rĩrĩa ũgakinya kwĩmenya. Mũthathaũranio. Mũthathaũranio. Athiaga toro. Brother yaku nake yakorwo is a very bold dreamer. Karota nake ateng'eretio nĩ ngui. Agekũranga harĩa ningĩ ũhĩngĩte. Nĩ mwambaga kuoyana karo mũrĩ o toro. Ũkaigua nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũrũmĩte nawe. Ũkarigwo Ũkarigwo no the devil has conspired with the in-laws to deal with me. Ah. Wakorwo ndũkũrangwo, we mwenyewe ũkarota gakonũrwo nĩ mĩrengeti, to mĩrengeti nayo yahanaga hide skins. Rĩu wokĩra ũkarigwo rĩu gĩkĩ gĩkahona rĩ, mwathani mwega, nginya wakinya kuga rĩu Jehova gatũrũme gothingu njeheria gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori na ruo. No ndĩrakũra kwanja boys, wamenyaga wamenyaga mũndũ nĩ mũhinge na ndaikaire wega. Kũngĩthakwo mũbira eroreire na nĩ mũndũ ũthakaga kagi. Ĩ Ngai, kana aringe rĩmwe aikare thĩ na ndokĩre rĩngĩ. Nĩ mwamenyaga ũcio hari mahututi. Nĩmũmenyagwo ũyũ nervous system yake is at risk. Ũyũ no is risking amputation. Ah, We. Mũndũ nĩ ahĩnga na kara karĩa kahĩngagwo nĩ gaka gaka kanene. Ĩ, mũno gĩkĩ kĩnene. Nĩ wahĩngagwo we. Ũthiĩte ũtengerete rĩngĩ wĩ speed ya kĩndũ 16 kilometers per hour rĩ. Ũka Newton's law of motion ĩgakũrũgamia ka na kĩara kĩu. Ũgathiĩ in circles with one leg na itũra had no mercy. Waigua andũ ĩ mũthiaga mũrorete igũrũ ĩkuo biũ. Oh, ihenya nĩ rĩa gũthiĩ. Kĩu nĩkĩ kĩrakũhĩnga? Oteng'eraga ũguo ũgĩthiĩ mathomo rĩ, nĩ tũgũthiaga ithako rĩu, thiĩ warora ngothi ĩrĩa yũnũkĩte hau. Ũka assess as a surgeon ũkona that one requires minor surgery, kana rĩu gũtiarĩ stitching tene, andũ matiatumwo. Aca. Ĩ, gũtumwo oya, it was unheard of. No, you heal yourself. Wamba ũka sacrifice rwara ruo rwenye. Kĩona gĩkĩhona rĩ, gĩka detach na rwara. Na nĩkĩo millennials aingĩ he kana tũtakoragwo rwara, tondũ o hau wahĩngwo rĩ, ũka kũhona rĩ, ũgakora another stupid animal called ndutu nĩ ehangĩra ho. Useless creature. Nĩ akora soft tissue. Yakwä wakinya kũgũrĩrwo kĩratũ wĩ marika maya maitũ, it becomes another ordeal ũngĩkamenyera kĩratũ. Kũmenyera gũikara na iratũ. Ũmenye nĩ ũndũ wa kũranga thĩ mũno rĩ, ciara nĩ ciagĩa adaptation ya kũhingũka, ciara igacanũka ta ihũa nĩgetha ũkĩambata kĩrĩma rĩ, ũka grip. Ũkagĩa mbano. Ceni nĩwona? Kana ceni. Rĩu wayo kĩratũ rĩ, nĩgĩacokanĩria ndwara-inĩ. Nĩgĩacokanĩrĩria ndwara. Nĩ wamba ũkahihinywo ona mũndũ wa rũgongo ũtamenyete iratũ ndarigaga tondũ athiaga. Na nĩkĩo wakora na thiĩ hĩndĩ ĩyo wagũrĩrwo kĩratũ rĩ, nĩwe boci piũ magũrũ mamenyere kĩratũ. Kĩratũ mwena wa na igũrũ kwanja kara-inĩ gaka kanini rĩ, gagathũndia. Wega biũ, tondũ rĩrĩ it is not adapted, it's struggling, ĩretha freedom. Magathũndĩtie kĩratũ-inĩ. Ona waĩkinya handũ ũkaigua rĩu nyũkwa kona nĩ ũherire mũno nĩ ũrĩa ũthithi nĩ yakwĩra atĩrĩrĩ, amba ũrute nĩ ũgwĩkĩra twakinya. Ona kĩ gĩcurĩtie iratũ haha ciohanĩtio ndigi hamwe cigacurio haha ta mũgathĩ, ambe walk comfortable ũrĩa menyerete. Nĩ ũrĩa ũciragũrire. Mwakinya kũrĩa gwa cloud rĩ, wĩkĩre. Ah, It was bad. Tumekapitia wala cino na aigua tarĩ ng'ano cia aruburera urera. Na marimũ. Manyakondo. Thaa 8 na 49.